Akiaria na andiki a mohoro ceceni-inĩ ya borithi ya Migori, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Migori Francis Nguli nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na akauga atĩ nĩ mahotete gũikia ngono ekwĩrwo erĩ arĩa nĩ raia a kuma bũrũri wa Tanzania na marakuĩte nduthoki ici na ngari muthemba wa Probox. Fanya ile tunaita ambush na tukaweza kupata ngari aina ya Probox na watu wawili ambao walikuwa ndani na ni wageni wetu foreigners. Nguli atarĩirie atĩ marahotire kũhithũkĩra katoni 25 cia kilo 625 na ciothe nĩ cia mũigana wa shilingi milioni 9. Hizi katoni ambazo ni 25, kila moja inabeba kiwango cha 25 kilo 25, ukijumulisha itakuja kilo 625. Kwa ile street value utapata hizo zote tumejumulisha tukaona inaleta milioni 9,375. Oho nĩ arutĩire mũkana mũndũ wothe ũkũnyitĩkana agĩkĩria indo itarĩ na maratathi mũhaka-inĩ, augĩte atĩ maabitha a borithi nĩ mararutithania wĩra na maabitha a mũhaka-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ indo ciaingĩrio bũrũri-inĩ kuma Tanzania kana bũrũri o wothe tũrigainie na njĩra ya magendo. Visa wetu tuko ngangari, tuko very much alert kuhakikisha kwamba Migori haitakuwa ni njia ya kupitisha zile vitu ambazo hazilingani na sheria zetu za nchi yetu. Ekwĩrwo acio magakinya igoti-inĩ maabitha a ũthuthuria marĩkia kwenjera ũhoro ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.